Mĩgũnda ya thingira cia iregi kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩ mũrĩkĩtwo. Kamĩtĩ ya mbunge ya ũgitĩri ĩkiuga mĩgũnda mĩingĩ ĩnyitĩirwo nĩ andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati ũgitĩri-inĩ. We were in Nakuru and it was alarming. We noted the high-rising buildings that has been constructed just next to State House, which in our opinion, it poses a security threat. Ũndũ ũyũ ũrĩa weyumĩrĩtie thutha wa mũtari wa mathabu na mũrũgamĩrĩri wa thingira wa iregi Kato Olemetito kwĩra kamĩtĩ ya mbunge ya ũgitĩri atĩ kũndũ gwa gũikarwo nĩ ageni thingira-inĩ nyingĩ cia iregi kũrakundera o gwakĩa. Metito akiuga maretĩtie ciringi birioni 18 ĩndĩ marabeo birioni 8 tu. Because the unique functions of State House, coordinating and ensuring that the president performs his constitutional duties, you cannot stop implementing those functions. Ibida-inĩ o rĩu thingira wa iregi nĩ ũbithũrĩtie atĩ hĩndĩ ya mambũra ma kĩbũrũri nĩ ũbũthagĩra ciringi itanyihiire mirioni 123. Minimum number of guests who attend these functions is 4,500. So when you talk of what happens, the cost of the tents, hosting them, the food, a lot of it. So that's why I'm saying it cost 123 million to host those events. Birioni 8 iria thingira wa iregi ũgaĩirwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026 ciathĩrĩirwo kũthondeka werũ thingira cia iregi na mĩbang'o yakuo. Ngeribotera Inooro TV kuma mbunge ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.